aya mwiroreri wa akuri no tv ni ndakunyita ogeni ringi ni muthenya ngimwega ngai atuhete tutari twawona ni kumucokeria ngatho na muthenya wa muthe ningi ni ndakurehera mugeni ungi wa bata no amagegania tondu nginya uria ehumbite umwihumbire ucio ti wa kawaida ni umwihumbire wa ngai wa mwosithia ngai na ni ngwenda tumenye muno ko makiria uhoro wake wi mwega ndu wa kabisa ni sete nikire ehumbo ugu to ukimenya umuthi ni muthenya wakwa ibathiyo gukena ni event ya kwa ya rwimbo ruria rweru ndaineire rwa wendo ndaineire mwendwa o ta uria mundu angeinira mutumia wake kana muiritu wake tondu rwimbo tuinaga nigetha rukinyire mundu wothe tondu tiguothe tuiheo koguo ithuĩ tuiheo nĩkĩo tũtũmaga ciumaine ndĩrakena mũno nginya mwĩhũ nĩ we akũhumbĩte ũũ ĩno no version yakwa mwenye ndĩ designer no kũhumbe ũrĩa ũragũtumĩire ũrĩa ũrandũmĩire nĩ mũirĩtu wĩtagwo Carl no ũrandũmĩire no rĩu nĩ ndĩrakĩndĩrenda koguo no ũtuĩke designer ndĩ designer tondũ niĩ ngĩrĩ bundi wa nguo akĩrĩ harĩa ndatiganire na wĩra ũyũ iyo ndiire nyũmba mesomea nĩ harĩa rĩu ngai aheire wĩini rĩu koguo mũthenya ũyũ mothe nĩ mũthenya mũnene ũrĩ we kũrĩ niĩ na kwĩ ma fans makwa gũka tũkene hamwe ũngĩenda kũmera atĩa kwanza ingĩmera ũũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũkorwo wĩ pati ya mũndũ ya mũtũrĩre na tondũ ma fans makwa nĩ pati yakwa ya mũtũrĩre ngai wa muoyo amũrathime ndakananeke wage kĩrĩa gĩothe ũrĩ mũhoyaga akanekaga wĩ gwatagĩre na ngai nĩ arĩ ũhoti na hinya wa kũhe mũndũ kiria eriragĩria na ũngĩbuataga nginya TV ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Kandere he andũ aingĩ mokaga na magakũhe mwĩhoko onawe ũtigagĩrĩre nĩ wamĩrorera nĩgetha ũkagĩaga na mwĩhoko na rĩu rĩ nĩ nyendaga kũũria kĩũria kĩnene tondũ rĩu ũrĩa woire ikinya rĩa tuge kũhikia mũndũ ũtarĩ mũkũrime na rĩu koragwo na many views na andũ arĩa maragia ũngĩenda kuuga atĩa ũhoro ũcio ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩona nĩwe mũngĩiguithania nake rĩ muoe mũiguithanie mũciĩ ndwakagwo tondũ tũrĩ akũrinũ mũciĩ ndwakagwo tondũ tũtirĩ akũrinũ mũciĩ wakagwo nĩ andũ erĩ maiguithanĩirie na magetĩkĩra gũkiranĩria tondũ mũciĩ ũtũragio nĩ gũkiranĩria na andũ arĩa me mbere yakwa nĩ aira acigo icio ndĩrauga we wĩ mwanake nĩ gũka ũroka wĩtĩkie rĩrĩa ũkagĩa mũciĩ nĩ gũkiranĩrĩria gũgatũma mũciĩ waku ũrũme na ũmũthĩ tũracemania harĩa Bruce nĩho tũthiĩte na thaa ici already nginya life nĩ yambĩrĩirie andũ arĩa me online ngwĩciria nĩ marerorera Daudu wa Chris official already tumeanza na saa hii nĩnenda kũingia andũ ma expect kĩ kũrĩ Daudu wa Chris andũ meterere rwĩmbo rwerũ nĩ ngũrũhutia ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere no video metere wiki igĩrĩ ithatũ igĩũka makorwo metereire very nice nĩ ndacokia ngatho mũno na ngai wa mũraro mũrathima gũkũ nĩ kwa Akorino TV ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe gũshare kũlike na gũcomment nginya mũthenya ũcio ũngĩ ngai wa mũraro kũrathima amen.